Mwathani macio matithiagwo. Wathani ũthiĩ ũthiĩ kũ we no mũhothere Gũtirĩ. No mũigĩrĩrie kĩndũ. Gũtirĩ. Na tondũ Mũigĩrĩria. aingĩ ana ona nĩ makoragwo mena kaũndũ menako ga tũindo mũndũ ena tũindo twake. Ĩĩ. Ĩĩ, Ĩĩ, to ũguo atĩ uge atĩ nĩ ũgeterera wakinyia 40. Ĩĩ. Ĩĩ. To ũguo nĩ ũkoraga atumia acio nao nĩ mũndũ wĩna tũindo twake koguo inyuĩ mũgĩtinda mũkĩhũhia mũrũme na kũu irabu-inĩ rĩ. Ah, no naho rĩ nethe mũndũ mũkuĩre onake wa rika rĩake ũratiga mũthoni hau ũthiĩ ũkorie nyina kĩ Tondũ ndendaga kwendwo. Tũkũrĩa kori nyina ĩ hau. Ona mũgĩkũyũ akĩregire tikĩrĩa kori nyina ĩ hau mũgĩkũyũ nĩaregire. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. Mwana ũrĩa ũngĩ ũrĩa wake mũkũrũ. Ĩ karigwo kahikĩte na nyina. Auga aragia ũhoro wa ndadi wega. Ĩ rĩrĩ ũgĩkĩuga he no mwana ũrĩa mũkũrũ nĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Ĩ na ndũngĩkĩaga ũkĩmwĩta ndadi tondũ nĩ mamu wanyu wagĩbangire kũhika kũu. Ĩ ta rĩu Na ndwakĩũririo rũtha. Ta rĩu ũngĩhikia mami rĩ. Ĩ. Nĩ outright Ndatuĩka baba wanyu. Na no ndĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Yes. Thĩna ũkuona. Na nĩ No atuĩka hawa. Na nĩ decision we gũtarĩ handũ ũrokĩra. Ndirĩ handũ ingĩkorwo ngĩũkĩra. Aca. Ĩ. Ndũĩ ũcio rĩu nĩ ũhoro rĩu we na mũkũrũ. Ĩ niĩ nĩ niĩ ngũkorwo ndĩmwarĩirie. Rĩu tiwe rĩu ĩ. Ĩ kĩrĩa ũngĩthiaga gwĩka wathiĩ wacemania na andũ gũkũ na gũkũ mbũthũ-inĩ ngĩkorwo ndĩrĩ na tũindo wega rĩ. Tiguo. Nĩ ũrĩmeraga nĩwe waringĩrĩirie mamu wanyu kũhika Ĩ toguo kũrĩ kwakwa. nĩ ndĩmũheaga ũhoro ũcio ngamwĩra rĩu ndecirie nĩ ndaririe ũhoro ũcio. Ĩ ndamũringĩrĩirie mami ngĩmwĩra gathuri kau ti koru. Ona president ũrĩa wa Baranja rĩ. Ĩ. Ciana ciake rĩ. Ĩ. Ciana ciake ikĩrĩ ngũrũ kũmũkĩra. Ĩ. Ĩ. Ĩ biũ. Na thũngũ na andũ acio mĩthemba angĩra na kũu nĩ makoragwo marĩ andũ angĩ. Ĩ. You know, ta rĩu we wĩtĩkio waku na wakwa ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ĩ. Nĩ atĩ ona korwo no ũhikie mũtumia wĩna ciana. Ĩ. No nginya aigĩrĩre gaku hau. Yes. Ĩ. Ĩ. Atĩ nĩgetha wĩkage atĩa? Nderanĩrie. Ũreranĩrie. Ciroranĩrie. Rĩu acio me Baranja mareragwo nĩ ithe na ithe nĩ president. Yes. Na hatirĩ wake. Ĩ. And they are comfortable. Nĩ akũrũ kũmũkĩra gũkĩra baba wao. Ĩ na nĩwonire mũthuri ũcio nĩahũragwo. Ĩ. Ĩ hĩndĩ arahũrirwo rũhĩ ndege-inĩ. Ĩ kĩbeti ararĩagwo akenda kũrega kuoya. Akarega kũigua kĩbeti. Ĩ. Nĩ ũkuona? Yes. Acio nĩ athũngũ. Ĩ. In fact nĩ ũkuona akĩrithio akĩrithio ũiguaga ta rĩu ngĩkũria ũgakĩigua atĩ atĩ ndaiguire nĩ ũrahikanirie. Ĩ ah ndũĩ ndĩrakĩonire rĩu. Ĩ. Ndĩrakĩona ndigũgĩtũra ũguo ningĩ. Ndĩrakĩiguire nĩ wagetha mũndũ mwega. Ĩ ĩ hena ndĩ mũtumia hau ũraigua ũrĩa ndĩronire wa igego rĩakwa. Ũcio ona nĩ mwega. Ĩ. Especially ũcio tũraigua wĩna ciana igĩrĩ tondũ ndĩrakĩiguire na ciana igĩrĩ rĩ. Ĩ. Nĩ ndĩraiga we wambĩrĩria to ũrĩkĩtie. Ĩ tondũ rĩu nakuo kĩrĩa kĩrĩa tũgwĩka rĩ. Nĩguo. Wona agĩũka hau rĩ. Tiguo. Rĩu to gũkĩongerera kangĩ gakwa kamwe kana twĩrĩ nĩgetha tuothe ngĩreranĩrie hamwe. Mũthuri ndũngĩongerera kamwe kana twĩrĩ. Ĩ. Mũndũ endaga kuongerera tũtatũ kana tũna kwahoteka. Ciaku igakorwo nĩcio nyingĩ. Nĩ ciaku igakorwo nĩcio nyingĩ. Ĩ. Ngima yaigĩrwo metha-inĩ ũkona nĩ ciana ciaku nyingĩ ireka atĩa? Irarĩa ndũgatuĩkage we ũrathũkũmĩra ciana iciarĩtwo nĩ mũndũ Ĩ, ũngĩ. atĩ ĩ, na nĩ ũkuona. Na ciĩ gwaku. Ĩ, na acoke kwanja arocoka atuĩke atĩ mũndũ ũcio ti mũkuũ. Ĩ. E muoyo. Yes, Ĩ. na nĩ wamũmenya, ona nĩ wamũmenya. Ona ũngĩaga kũmũmenya, Ĩ. no ũiguaga ũru ũkamenya he mũndũrũme handũ fulani. Ĩ. Ĩ, wona Ararara akomete eandatarĩte. Wona kĩmwana kĩu ngima ĩrĩa gĩekĩrĩrwo rĩ. Ĩ. Ĩ tondũ nyina ona agĩkĩmarehe nĩ akĩũĩ mũriũ ũrĩa akĩrĩaga. Ĩ. Ĩ magĩũka. Yes. Nĩ akĩũĩ ũrĩa mũriũ akĩrĩaga. Ĩ. Wona ngima ĩrĩa gĩekĩrĩrwo rĩ. Ĩ. Ana mwathiĩ ũrĩrĩ nĩ ũkũria nyina. Ĩ. Ĩ. Mwana ũcio no mũgĩkũyũ wa Kĩambi kweri. Rĩu nĩ ndeto irĩkũ wa Kĩambi kaĩ ithe ndiakwĩrire na tũkĩaria ndeto icio na tũkiuga tũtigacokera rĩngĩ. Ndũĩ rĩu. Ndiakwĩrire ithe nũ na rĩu no ũcokere ũracicokia. Ndirarega no nĩ gũkĩũria ngũkĩũragia atĩrĩrĩ, marĩaga ũguo? We ndirenda ndeto icio we ndakuonirie ithe na tũkĩrĩkanĩra ndeto icio ndũkanarie Nĩ rĩngĩ. tũgĩkome no nĩ ndĩracuku ithe ti mũgĩkũyũ. Tũgĩkome. Ndĩracuku. Atumia arĩa angĩ matiendaga ndeto icio cikare igĩcokacokagio. Ĩ, ndũngĩcokia. Ĩ. Ũiga ũgĩcokacokagia ndeto icio. Yes. No rĩu rĩ, nĩguo Ĩ. ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ Agĩkũyũ Ũrĩa tũĩ na ona ni ũrĩa njũĩ. Yes. Thaa ici Ngai angĩtuĩka atĩ nĩ andathima na mũtumia wĩna ciana. No nginya ndigĩrĩre atĩ ciana iria ekũgĩa. Na nĩkĩo ona rĩngĩ na rĩngĩ ona mũndũ nĩ oragia. Yes. Wakĩũria mũtumia akĩũria rĩu twana nĩ ndona wĩna twĩrĩ. Na nĩ tũrangenia mũno. Ngũragia atĩrĩrĩ. Nĩ twacicĩria nĩ kana nĩ nacoro nĩ nomo. Niĩ ndĩ wa nomo. Niĩ ndĩ wa nomo ndirĩ ndanyua kahiũ. Ona nĩwe ndĩrethaga tawe. Ndĩ wa nomo. Waigua nĩ cicĩria nĩ ndĩretha twĩrĩrĩ. Ũkamenya rĩu ĩyo nĩ red flag. Wendo ũcio reka ũikare. Kaigua mũndũ akĩandĩka gũkũ atakuniambia nilimkosea nini. Ĩkũmwĩra ĩyo wa rũhiũ. Yaguye wa kahiũ. Akĩingĩra kĩ? Akĩingĩra marima. Agĩtonya marima. Akĩona tondũ rĩu ndakoragwo gũtwarithĩrĩria ningĩ gĩthĩna-inĩ kĩu. No ngĩigua nĩ ka mbere na gake nĩ ũigua ona ga gatatũ mostly no ũguo kũngĩtuĩka nĩ gũgũthiĩ. Angĩkorwo ta rĩu nyina ngarĩ no akorwo na mwana ahithĩte handũ. Atuĩke atĩ nĩ agĩte mwana e mũirĩtu kana nyina mbũrũ atuĩke nĩ agĩte mwana e mũirĩtu. Akĩneana kwao. Kana kau getaga cũwe nyina. Nake gakamwĩta rĩtwa rĩake. Kũrĩa aya angĩ maramwĩta. Yes. Ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ wahingia mũtumia ũcio nĩ mwagĩa ciana igĩrĩ. Atĩ ũcoke ũthiĩ ũigue atĩ ona nĩ kũrĩ mwana ũngĩ wake. Mũnene. Ĩkoragwo ĩ mbara ĩtarĩ yonekana. Yes. Nĩ mbara ĩtarĩ yonekana. No athũngũ. Athũngũ matirĩ rũu. Aca. What is she a girl or is he a boy? She's a girl. It's okay then. No, no problem. No problem. If she's a girl, there's no problem. Even if she was a boy, yes, no problem. And she's 42 years old. 40, just 42 years old. Okay, fine. He's not a gentleman than me, but I'm okay with you. I'm okay with you. Yes. Atĩ he mwana ũrahithĩtwo handũ. Atĩ athire akĩigwo mũciĩ na andũ aciari acio rĩngĩ mwana angĩagĩrĩirwo nĩ mũndũ arĩ kũrĩa ma class 8 kana form 1. Yes. Nĩ maugaga nĩ mwana ũcio ndakauma kũu. Ndakauma kũu. Na agatuĩka wa mũciĩ ũcio na makauga mwana ũyũ nĩ witũ rĩu. We ona ũngĩkaumagara ũkũthiĩ ũkahike ũyũ mwana ndũgakua. Na ũgakira ũgacoka ũkaigua atĩ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ wake. Mbara ĩtagĩtatĩkaga. Athũngũ matirĩ maũndũ ma mũthemba ũcio. Mũthũngũ nĩ egũkũnyita wĩna ciana nene nĩ ngũrũ na nĩ ngũrũ kũmũkĩra na akũhikie tu. Na ciana icio igokaga. Na akamera ndangĩmera ĩtagwo dad. Aca. Aca. I'm George. I'm George. I'm Yes. George. Yeah. I'm George. Matigũtinda gũtinda akiuga ũrĩa ithuĩ thĩna witũ ũkaga nĩ thikũ igĩrĩ tu acemania na mũndũ na akwĩre na kana ũrendaga gwĩtenda. Thikũ igĩrĩ na ũngĩhikia nginya ona ũcio wĩna ciana ngũrũ gũgũkĩra no ũreka atĩ. Na gũkũ mũngai nĩ aranjira. Tondũ ndaranjĩta rĩtwa rĩu baba rĩna umfu. Ũtingĩtuĩka arĩ gũkũ arĩnjĩtaga Kamau. Either athame gũkũ. Mũtumia ũcio agakwĩra atĩ na rĩu rĩ ona hatikĩrĩ na thĩna no akĩrĩ mũkũrũ gũgũkĩra. No gũtiramakania gũkũ nĩ niĩ njugaga. Gũkũ nĩ gwakwa nĩ niĩ njugaga. Mũkũrũ gũgũkĩra. Ena ciana ngũrũ gũgũkĩra. Aikia nyina. Aikirie nyina. Ona tugagĩra mũndũ kũu akauma. Rĩngĩ matũraga. Ũngĩka atĩa kũu? Rĩngĩ matũraga. Agĩthiĩ kũnyita ngirathi ũguo akunde. Kũmũhikia kũmũhikia. Kũmũririkania. Kũmũhikia kũmũhikia mũhikĩtie kũmũhikia. Atuĩkaga case study. Agĩthiĩ kũnyita ngirathi. Ĩtanjĩra atĩrĩ rĩu we mũhotaga gũkũpota na kĩmwana kĩu gĩaku. Tondũ rĩu ona ti kĩmwana gĩaku tondũ nĩ mũthuri ũcio mũikaraga nake nyũmba. Na rĩu tũroria atĩrĩrĩ. Wathiũrũrũkire Kamau ũrathiũrũrũka ũrathiũrũrũka ũrona no maguta makũrũ. Mo marĩa twaiguire matinaga rwĩmbo nĩ mokuoya. What was wrong? Nĩ mũtwarĩte kwanyu? Niĩ ndĩronire njoe mũndũ ũrĩa ndĩrona ta tũngĩhota tũrahotana nake wega. Tondũ ũcio nĩwe ndĩreciria mũndũ ũrĩa tũngĩhotana tondũ maũndũ maya mangĩ mothe gũtirĩ itageretie na ndirĩ ndĩrona ona ũmwe wĩna umithio. No mũndũ ũcio akĩhana ta mũkũrũ nginya gũkĩra mamu wanyu. Rĩu ũhoro wa mĩaka ũrokĩra haha ũhoro-inĩ wa kĩhiko gĩakwa nĩwe mũhikĩte kana nĩ niĩ? Kĩbange ũthoni tũthiĩ. Banga ũthoni tũthiĩ. Mwathani ũcio matithiagwo. Wathani tũthiĩ ũthiĩ ũthiĩ kũ? We no ũmũhothere. Gũtirĩ. No mũigĩrĩrie kĩndũ. Gũtirĩ. Na tondũ aingĩ ana nĩ makoragwo mena kaũndũ menako ga tũindo mũndũ ena tũindo twake. To ũguo atĩ uge atĩ nĩ ũgeterera wakinyia 40. To ũguo nĩ ũkoragwo atumia acio nao nĩ mũndũ wĩna tũindo twake koguo inyuĩ mũgĩtinda mũkĩhũhia mũrũme na kũu irabu-inĩ rĩ. No naho rĩ. Nethe mundu mukuere onake warika riake uratiga muthoni hau uthie ukorie nyina ki tondu ndendaga kwendwo tukuria kori nyina ĩ hau ona mugikuyu akĩregire tikĩrĩa kori nyina ĩ hau mugikuyu nĩaregire kai onake no akwĩrire atĩ mũndũ akinya mĩaka 45 ndendaga kwendwo ĩhĩ ndagũkĩendwo nĩ ndagũkĩendwo rĩu nĩ athuri arĩa makĩrĩ kuo rĩu acio mũndũ ũkuithĩtie we ũreke ngwĩre ũngĩona ũngĩoya mũndũ ta rĩu wa mĩaka 60 atĩ nĩwe wĩ nake ndũ ũcio rĩu arakuona rĩu wĩ mwana wake wĩ mũriũ biũ koguo mũriũ maũndũ marĩa mũngĩkorwo mũkĩaranĩria nake mothe ona decision ũkĩmĩkia ambaga kũmĩthukia na wana mwana wa mwana wakwa ũrauga mwana wakwa ũrauga yes na menya acio ti mũndũ wa kũũria wĩha aca Rĩu ta imagine wanjũragia nyina wa mbũrũ wĩha wĩha ũcio nĩ mũndũ ahũra mĩaka 60 ũmũragia ha ũtirĩ ndũngĩmũria na we wĩna 37 ndũngĩmũria ũngĩmũria ũrutĩtie kũ ũtirĩ tondũ ona nĩwe ũrakũria kana nĩ ũinũkire kana nĩ ũinũkire kana nĩ ũkuĩte jaketi nĩ wega rĩrĩ nĩ wega hĩndĩ atĩa we mangĩtuĩka nĩ mendane nĩ mendane ona ndirarega mendane ona ndirarega onake nĩ endwo nĩ mendane ona thiĩ ũkahikie ũcio wĩna ciana na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma atige ũcio wa rika rĩake athiĩ akoya ũcio atarĩ kwĩrigwo na gũkorwo atarĩ na bathabiga we no ĩtĩkĩrie njendeni waku akahikie nyina wa mbũrũ tondũ ũracio no ũrĩ ona kana tiwe ũrarĩa no mũthiĩ mũkaracie aca ndingĩtwara ngũmwĩra mũndũ ũcio indo nĩ gũte wate no ũngĩigua nĩ waithĩra wakwa rĩ na githĩ ndũrĩ sawa na nĩkĩo ũrakiuga nĩ mendane mũyũ nĩ gũkorwo atĩ rĩngĩ ndũrĩ na mũndũ wa gũkwarĩria tondũ andũ mahana ũcio gũkũ nega no aingĩ still no kũrĩa ũtarenda gwĩka homework na ndũrenda kũnoga kaingĩ na kaingĩ andũ acio matikoragwo matiendaga kũnoga aca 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 ta rĩu ona ũcio president rĩ wa France rĩ wa France rĩ akĩrĩ mũndũ ũtekwenda kũnoga ndacerire mũno tondũ ethire o mwarimũ ũrĩonaga hau mũndũ atindanagia nake koguo hatiarĩ gĩthweri kĩingĩ ona ngĩũragia atĩrĩrĩ kaĩ thukuru ũcio gũtarĩ na airĩtu no nĩ mũndũ ũtekwenda kũnoga okire akĩrwo hau nĩ ngwendete na no ngwende na ndĩrona wĩ mwega ona ngwĩciria njokaga kũmenya mũtumia ũcio na ciana nene mahikanĩtie tondũ rĩu hihi macemania amwĩraga na we kĩrathi nĩ warĩ na ithako rĩingĩ mũno rĩu nĩwamenya rĩu na nĩkĩo arahũrwo rũhĩ ndege-inĩ ũkahũra president rũĩ ndiakĩrĩ mũrũme guo ona etareke kũria atĩrĩ reke kũgiria nyina anga rĩa kũhũre rũhĩ egũkũhũra rũhĩ na ndararirikana ũkoragwo kameme ũkũhũra rũhĩ tu na tondũ wĩ atumia matihũragwo rĩ gekirĩra ngamwĩra onoguo no ndona onoguo no ndona onoguo no ndona na nĩngũthiĩ kwandĩka kabuku-inĩ karĩa njĩkaga atĩa nyandĩkaga tũmaũndũ twakwa twa ngoro gũtirĩ mũndũ ũkũmenya ndeto icio no rĩu nĩ tuonire ndũĩ arona hana mũriũ nĩkĩo aramũhũra nĩkĩo arona hana mũriũ nĩ kũmũrũnga nĩ kũmũrũnga atumia acio rĩrĩa makũnyitaga makaima erĩ ũmaga gũkunya agagũcũgia akũrekereria akũrekereria ũgatererekana kũu na akwĩra ndakanaigua ũguo rũciũ na ndũkanacokere na ndũkanacokere nĩ ndũkuona no rĩu andũ arĩa tũkĩrĩ nao thikũ ici rĩu nao nĩ angĩ no naho nĩngĩkiugaga ona korwo no kĩrĩ ndingĩgĩtĩkĩra ningĩ mwana wakwa njiguage atiga mũirĩtu mwega mũciĩ ũcio arenda nyina arenda nyina ũcio nĩ ngũmũtwara kwa ragũri agathũcĩrwo mbũgũ tũgĩkorwo tũgeretie guothe gũtirĩ kũndũ tũngĩtigana thutha onio mbũgũ kũrĩa ĩrorete ĩcoke ĩtuĩrwo mata gũtirĩ kũndũ tũngĩtigana thutha twambĩrĩirie kwa arĩa mataranaga ta Aunty Trufena Avea tũkĩte ũguo andũ a kũmũhoera tũharũrũkĩte kũu guothe kwarema rĩ rĩmwĩkĩre ngari agathũcĩrwo nyamũ athũcĩrwo nyamũ njugage nĩ ndekĩte atĩa nĩ wageretie ilikuwa nimejaribu kwa sababu kuna ile hata Mungu hakuwa anapeana hawa yani mtu akiwa mzee kwa sababu kuna lika yake ambayo wanastahili. Kama ni lazima apendwe, apendwe na lika yake. Waelewa? Waelewane. Waelewane. Ĩĩ. Ndũngĩkorwo ningĩ ũtigĩte mũndũ na mĩaka 40. Ĩĩ. Ĩĩ. Na no ũrauga atĩ nĩ ngoro irahocanirie. Ngoro nĩ irahocanirie. Ĩĩ, atĩ ũcio nĩ Ngai aragũtũmĩire. Rĩu nĩ rũrũ rũharu rwaku. Ũmũtigĩte na mĩaka 40. Ĩĩ. Ĩĩ, rũharu rũu nĩ rũkũrũ mũno. Rwĩna kaciba. Rwĩna kaciba rũu. Safi basi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamũgiri ngetwo Man Simon. Niĩ nani ngetwo Katatũ Kĩhũmũka. Karibu sana harĩa hothe ũngĩkorwo. Ikaranja rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngwĩtheria nĩkĩo arakiuga nĩ gwĩtheria nĩgetha ndakoranwo nakĩ na gĩikaro na gĩikaro. Kuna azma ya sisi wote ati siku za mwisho nĩ tũkona mũtheru wa atheru. Na nĩ ũgagĩkorwo ũkĩrũgamĩte on the right side. Yes. Yeah, hiyo masiku ya mwisho mwisho. Isikuwe upale uko pale basi ukiambiwa ya kwamba wewe ni mnafiki. Yes. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mwega ta ũcio atĩ matukũ maku ma mũthia na wakĩrĩkia ũkiuma thĩ ĩno whichever way ũgakiuma nayo atĩ kwarũgamwo nĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa cira. Yes. Nĩ ũgatuo mwega no tuo mwagĩrĩru. Na nĩ ũgakorwo wĩna ihinda rĩu rĩa gũkorwo atĩ nĩ wakĩheo muoyo wa tene na na tene na tene. No ti gũkĩigwo kũrĩa twakĩiguire arĩa oru magakĩigwo mwaki-inĩ wa tene na tene kũu kũngĩ nja. Ĩni kũu kũngĩ outside. Yes. Wakorwo wĩ outside ya gĩika ya gĩikaro ya gĩikaro. Ĩĩ. Rĩu na githĩ ndũgũkĩona nĩ kaba at least unajaribu unazubutu. Yes. Kuishi maisha matimilifu. Gũkĩgeragia ũgĩikara ũrĩa gũkĩagĩrĩire na ta ũrĩa tũgĩathĩtwo tondũ ũhoro ũcio no ũkoragwo wĩ mũritũ. Tondũ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ guo. Tondũ ũkũigua ũhoro wa ũthamaki na gĩkeno gĩa tene na tene rĩ nĩ ũhoro mũritũ ndũgecirie ningĩ wambe ũmenye gũgĩikara ũguo atĩ ũtarĩ mũndũ atĩ we atĩ ũrũngĩrĩirie tu atĩ na nĩwatua mũthingu na rĩu we nĩwe rĩu wĩkuo rĩu ndwĩhagia nginya na gwĩciria. Yes. Rĩu tũikarĩte o gũkũ no ũkoraga no tũrehia na gwĩciria. Na na ũrĩ o haha. Na thĩna nĩ atĩ ndũĩ ndũngĩmenya. Nĩ niĩ itekũmenya we nĩ wamenya. Niĩ nĩ ndamenya no we ndũngĩmenya atĩ nĩ ndehia na gwĩciria. Tũtinamenya. Na rĩngĩ no we ndatuĩra. Meciria maku mathiĩ mathiĩ mathiĩ. Yes. Mawacoka meka atĩa? Macoka. Mawahũndũka. Wagĩtiga wehia ũikarĩte kĩ? O haha. Ũikarĩte hau thĩ. Rĩu ũkamenya ũcio no cira. Ũhoro ũcio nĩ atĩrĩrĩ ndũĩ nake nĩwe mũthuthuria wa ngoro ici na nĩwe ũciũĩ thĩ ndũkuona. Rĩu nĩ hagĩkoragwo rĩngĩ hakĩrĩ haritũ gũgĩtuĩka atĩ ũhoro wa gĩikaro nĩ ũhoro wa kũgiginyana. By the way we shall be there by the grace of God. Yes. Nothing else. Tondũ tũngiuga atĩ Ngai egũtũrora na mehia maitũ na ũrĩa twĩkaga ona tũtingĩhota kũmũface. Asa. No, we cannot be able. Tũtingĩhota kũmũface. Tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a kwĩhia mara nĩ umira mũtumia waku mbia. Wahe kairĩtu kangĩ ũrenda. Yes. Ũkarigwo wamuma nĩkĩ. Ĩni. Macio akĩrĩ mehia. Macio nĩ mehia. No korwo ndakiuma na bata na mbia. Ĩhĩ nĩ atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtakorwo na bata na mbia ona arĩa menacio. Tiguo hau ndakĩrigwo ndakĩandĩkĩrwo mehia marĩkũ hau. Wandĩkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ wamũima mbia wahe kairĩtu ũrenda. Macio nĩmo mehia hau. Korwo ndũrakenda hatirĩ mehia. Thĩna nĩ gũkahe thĩna ti gũkahe mbia. Nĩ ũrakenda. Thĩna nĩ tondũ ndĩrakenda. Ũrakahe tondũ nĩ ũrakenda. Koguo macio merĩ nĩ mathĩna. Merĩ. Tũgakĩhĩa mũno. Atĩrĩrĩ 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 ndũreke ngakũheaga ũhoro. Ndũreke ngakũheaga ũhoro. Ndũreke ngakũheaga ũhoro. Ũgaikaraga ũnyitĩte no ũine. Atĩ ta rĩu gwaku no kũrarĩrwo kana kũhũtwo. Yes. Kana ona mage kĩndũ kĩa bata a basic need. Tondũ mbeca iria ũkũgayaga rĩ nĩ ũgaĩire mũndũ ũrenda. Ndona rĩu nĩ ibataro rĩa inahi ũrenda. Because unamtaka. Yes. Yeah. Kwa nini umtake kama ushatakiwa? Sasa unaona sasa ona gũtirĩ ihĩtia inene ta rĩu. Kwĩrirĩria. Ũkĩrĩ ũhinga. It's part of being a hypocrite. Yes. Uko hapo unajifanya wewe ni mtu mzuri, lakini kwa roho yako wewe roho yako, hata roho yako inajua ni mnafiki. Yes, asubuhi uliitishwa pesa ukasema ati wacha nione vile nitafukutaenda leo. Na menya ndo ni mafurisaga. Athuri ni mafurisaga kana arume. Nigetha maheane kuu kungi. Nigetha maheane kuu kungi. Nigetha matikonwo me mapopas. Nigetha matika if you cannot take care of me then you don't have any business with me. Of course. Yeah. Na riu gwake atigire kwina thina. Utigire gwaku kwina thina uke uteithie mwana wa muthuri ungi. Tondu mwana ucio no mwana muciare. Ndereithia mugaire handu amuonie ha gwaka. Ndereithia mugaire handu ti utinda akigia andu guku Nairobi. Na ni wakiri ni arokire. Arega ciana cigananio. Mwana ni mwana. Aigire mwana ni mwana. We uimire kuria imire uke utinde ukigia andu guku ngiragie ciana cia nyumba irie mugate. We ni kugia andu. Enda wambie baba yako akupatie nafasi ujenge. Wacha kusumbua watu hapa. Wanyita. Riu nikigwa ndakwira giikaro gitigakorwo gikihuthu. Aca. Ona hindi ndaiguite etagwo bishop akiuga uria giikaro kiu kiigana na uria gigakorwo gitari na andu aingi. Ng'ang'a. Bishop Ng'ang'a. Ndo waigite uhoro wa giikaro uria kiigana na uria kurigana na woni wake uria gitagikorwo gi kia andu aingi. Ngiuga na hakiri ciakwa ikĩnjĩra atiriri no korwo ni andu aria magaikara kuu kungi aria magagikorwo makĩrĩ aingĩ. Tondu giikaro ni kung'ang'ana. Ni kung'ang'ana na ti guthie kanitha. Aca. Ndukanahenio ni mundu. Aca. Ati ni guthie kanitha. In fact, Kristo ikaga ona hinga ni ciikaga maundu maria aya athingu mekaga. Ona hinga no ciika ni ciikaga. Ni ciikaga. They do. Koguo the thing is, it's about your personal relationship with God. Na we nowe umiui. We ndio unaijua. Ona ithuĩ tũngĩgeria ona ũngĩtinda ũkĩgeria gũtoria gũkũ. We ndio unajijua vizuri. We ndio unajijua. We nĩwe ũĩ marĩa wĩkaga. We nĩwe ũĩ ngoro yaku ĩhana atĩa. Roho yako inakaa namna gani? Yes. We ni uwe maure wendagira andu. Ni atia waneka ni igana urengete maguru. Yes. Niwe uwe. Unajua muhahiri ukijagia ku. Yote wewe ndio unajijua. Yes. So tuge ungirwo wituire ni uwi kuria ungithie. Na riu wambe umenye atiriri uhoro wa giikaro ni ukoragwo wi muritu tondu urituhiire aria matahikite na aria ahiku. Koguo kihiko ti icio. Ti qualification. Ati ya giikaro. Kana gutuika ukorwo single. Mukaheana na singles mukahe we ugakorwo married still you ban. Yes. And you be single still ban. You ban. Yeah, koguo giikaro nikio ni kiritu kio ti kihuthu. Ni kirabatara mundu ekinye na etikire Ngai. We witikire tu ekuo na ugerie guikara tu ta kwenda gwake o uria endete. Maya mangĩ rĩ, maya mangĩ nĩ mwĩkĩrĩro wa gũthiĩ kanitha o Sunday, ngwatanĩro. Yes. Anga ndũĩ ciathire ciaikũrũkire no ngoro-inĩ ũkuĩte mũku. Yes. Ngoro-inĩ ũkuĩte rũthũro rũmena na ndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ na nĩngwenda ũikare ũmenyete ũguo andũ arĩa namba nene ĩkanaga maũndũ marĩa moru ĩkoragwo kanitha-inĩ na nĩ batithie. Nĩ batithie. Yes. Nginya andũ arĩa megũkũ thirikari-inĩ mareka maũndũ moru andũ acio iguaga nĩ abatithie. Me marĩtwa mangĩ na nĩ ũkũmona rĩngĩ ona kanitha-inĩ even on Sundays. Yes. You'll find them there. Mũndũ ndatĩraga. Ndatĩraga. No nĩ hinga. Koguo nĩkĩo igua ndakwĩra ũhoro wa gĩikaro ti wa mũcetho mũthuri. Kũgiginyana. Nĩ kũgiginyana. Na gũkĩgeria gũgĩikara onokorwo ndũngĩkĩhota igana kwa igana. Ona 50 yahota kwaga kũiganĩra. Reke tuge nĩ tha cia Ngai. Nĩ ũkamenya ũrĩa mũkaria wake. Nĩ tha cia Ngai. Koguo arĩa gũkahĩa nginya arĩa mahunjagia. Onao they will be there because they will be judged. Yes. And you'll be judged by your actions. Ti ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ, you'll be judged by your actions. Kĩu nĩkĩo gĩgeka atĩ na gĩgakorwo ĩ determinant whether you are you qualify to be in the gĩikaro or whether you are supposed to be enjoying life. Yes. On the other side. Yes. Karamakania kana wĩ mũthuri wa horio. Ti kwa Ngai. Athuri a horio nĩ moka mwena ũyũ. Aca. No. Ndegwa nacio harĩa. Ti kĩndũ ta kĩu. Aca. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Hako. Hako mwĩha. Tirĩ kĩndũ ta kĩu. Aca. Is your actions. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũhuro ũyũ wa riũa na hĩndĩ ĩrĩa wahiha. Wahihagia. Wahihagia. Make weekend. Ucio. Wa maru. Oraiga hatalia tena. Hata nikifanya mimi sitalia tena. I'm telling you, it's good to believe so. Although unaweza jipata tu ukilia. Yes. Hata kama umesema utalia tena. Unaweza jipata tu ukilia. Hii Kenya ina kwa na mambo mingi. Yes. Na hiyo bũrũri ũkoragwo na maũndũ maingĩ. Ona mũndũ wĩrĩgĩte kũnjĩra nĩ athiĩ na kũrĩa gĩcagi na akĩambĩrĩria kũrĩithia ngũkũ. Yes. Ici ciĩtagwo rĩ? Ciĩtagwo broiler. Broiler nĩcio cia nyama. Ni. Ciho ũngĩgũthũka wĩ kũu ũgĩcihe irio nĩ ikuaga. Nyamũ icio ona ũngĩhũra honi rĩ, itirakinya honi. Nĩcio icio. Yes. Bas. Agĩgĩcia tondũ hau hao he handũ rĩ. Agĩaka. Na agĩgĩcoka akĩiga mwanake wa wĩra. Yes. O kũu kwao. Wanyita. Akiiga mwanake wa wĩra nĩgetha amũroragĩre nyamũ irĩkũ? Ngũkũ. Ngũkũ icio we tondũ akĩrĩ na gũkũ taũni. No na kũrĩa gĩcagi rĩ, gũkĩrĩ na nyina, kwĩna brother ciake, kwĩna mwanake ũyũ. Makĩrĩ kũ? Kũu. Makĩrĩ kũu. Na nĩwe nyamũ icio nĩ ndĩ ndiũĩ kana nĩũramenya na nĩndakwĩrire nĩngũgũcokerera haha ngwĩre ona ũngĩhoria tawa ngũkũ no ĩthiaga na mbere na kũrĩa nginya ũtukũ. Yes. Tũthiaga o kũrĩa na tũnyamũ tũu nĩ kũrĩa tũrĩaga ndũkone tarĩ itherũ. Ti tũrĩa twa kienyeji wokaga ũgakĩra tũmĩtĩ ũguo twa gũpachi igũrũ. Rĩu ici ĩno nĩ ngũkwĩra rĩa throughout. Yes. Nĩwe na no akĩmenya nĩ kĩraga tondũ nayo nĩ teng'ateng'eragio nĩgetha nayo ĩgĩthondeke kĩ? Mbeca. Ĩgĩthondeke mbeca. Rĩu rĩ na nĩageretie we tondũ nĩaigĩte ngũkũ 200. 200. Na rĩu ngũkũ 200 ũngĩũria mũndũ wĩtagwo kĩũra rĩ, you are not in business. Yes. Yeah. If you are rearing 200. Ũcio ti biacara, icio nĩ cia kũrĩa. Icio no ta cia kũrĩa. Na rĩu nĩacigĩire mwanake. Egwetha mwanake atwĩtaga ana gũkũ rũgũrũ. Nĩwe egwetha. Yes. Nĩgetha ũkĩekage atĩa? Amũroragĩre. Na akĩmuonĩra ciĩkaga atĩa? Cikĩroragwo. Iragĩtungatwo. Nĩgetha agĩcitungate wega. Na igũrũ rĩa mothe nĩgetha agakĩona baida harĩa mũthia-inĩ. No rĩu rĩ, thĩna mũnene nĩ atĩrĩrĩ. Agũra irio rĩ. Agũra irio. Itikũheo ngũkũ ciake tu. Aca. Aca. Ngũkũ cia nyina nĩ igũgĩkua. Aca. Na githĩ to warĩte irio mĩkĩmbo igana ũna ya irio. Nĩgetha ĩke atĩa? Ona ciake ikĩrũmĩrĩra o hau. Tondũ ciake no ikũrũmĩra ha? Hau. Hau. Ningĩ mwanake ũyũ nake rĩ, ndũngĩkiuga atĩ cia maitũ cingĩkua ũyĩ hau. Nĩguo. Icio no ciguĩka atĩa? No ikũrũmĩra hau. No ikũrũmĩra hau. Rĩu onake ningĩ brother yake rĩ, ndũĩ nĩekũhota gũkũma mwanake ũyũ? Nĩ tiguo? Yes. Akamwĩra teka ũguo ĩ, irio rĩ, icio irokire rĩ, ngũnia ĩmwe rĩ, tarehe. Yes. Nĩwanyita? Na ndakwĩra ndũkarie, ona waria gũkũ nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũthiĩ. Nĩ ũgũthiĩ. Na ithe ti tũtindaga nawe gũkũ. Tũtindaga nawe gũkũ. Ndona kanyamũ gakwa ithe ndigwĩtagĩra. Bas. Ĩkaigĩrĩrwo maithikiri-inĩ. Yes. Wanyita? Ĩgathiĩ ĩgeka atĩa? Ĩkaigwo kwa neighbor. Ĩkahũrwo bei. Na pigwo bei. We arenda cia kwendia. Nĩ kwendia arendia irio. Ciake ti ngũkũ, we ndarĩithĩtie ngũkũ. Brother yake acha ndarĩ na ngũkũ, makĩrĩaga hau cia nyina. Yes. Cia nyina no igua cia nyina nĩ irarĩa. Cia nake nĩ anyita ngũnia nĩ endia. Nĩ ekwendia. Rĩu haha ngũkũ ciũkaga atĩ nĩgetha ciambĩrĩrie gũka wega nĩgetha wĩcirie ũrĩa wacoka na gũkũ ũgwĩka atĩrĩ. Ũgũciendia. Ũgũciendia rĩ. Mwanake ũyũ anegenaga akauga nyina rĩ. Na mwanake ũyũ rĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo brother yake rĩ. Mbere ya mathiĩte rĩu atĩ na mũgũri nĩgetha ithĩnjwo rĩ. Nena ngũkũ 200 akĩĩra rĩ. Nĩ ciathĩnjirwo. Tete itiathĩnjirwo. No ciokire 130. Ngũkũ. 70 hatiarĩ. Yes. Ciathiĩ kũ? Marĩte gũkũ gatagatĩ-inĩ kuma twĩ tũcui nginya ikinye. Nginya nyina. Na nĩwe ngũkũ ta icio ti nyamũ cia gũthiaga atĩ gũkoragwo atĩ nĩ ũratara oro mũthenya wathiĩ kuo. Marĩte gũkũ gatagatĩ-inĩ. Ũtangĩhota gũtara. Ndũngĩhota gũtara kĩndũ kĩrathiĩ. Ningĩ wĩra ũcio nĩ mũritũ mũno atĩ ũthiĩ ũrũgame kĩaga-inĩ atĩ wambĩrĩrie kũgayana igĩrĩ na ũgĩtara igĩrĩ igacoka igĩrĩ. Iragĩcoka ingĩ igĩrĩ na ũtangĩgĩtara. Ndũngĩtara. Mũtari na githĩ ti ũrĩa wathĩnjaga. Yes. Waigĩte nĩ cigana? Icio itangĩkorwo ikuĩte ĩmwe kana igĩrĩ rĩ. Ithabu rĩrĩa ndĩrarĩ narĩo latest nĩ ya ngũkũ 200. Icio nĩcio twatigĩire, icio nĩciahonoka. Harĩa ũigua tũcui nĩ twakuĩra rĩu igĩtigara 200. Ona niĩ ngweharie na 200 ona ũrĩa ũnjoyagĩrwo nake ngũmwĩrĩte nĩ 200. No ici ciĩna shoti. Shoti yake na ndikĩrĩga na ndikĩendetie na icio itikĩrĩagwo gũkĩrĩ cia mami au nĩcio makĩrĩaga. Ĩĩ no ciĩna shoti ici tondũ twatararĩ. Ona mwanake haha. Ta mũnengere. Ciroka 130. Ta mũnengere. Ĩĩ. We. Justus. Ati kuku ni gapi? Ni 130. 130 kwani na si kuku ilikuwa 200? Imekuwa 200 lakini unajua tumekuwa tukikula hizo kuku na ati nini? Tumekuwa tukikula na mama yako na brother yako. Tumekuwa tukikuleko. Nilisiji yako baba yako juzi. Hata kuna singine alipepa. Akapepa akapeleka. Mimi nilimchinjia akapepa. Sasa unajua mama yako akiniambia mimi siwezi ongea. Na nilimchinjia 5. 5. Itari ginyu. Taleke. Ahorera mami. Mami. Yo. Ate nĩkĩ ndĩraigua mwanake ũcio tondũ niĩ ngũkũ icio ndĩrakĩbangĩte ũcio na tũrarĩkania arakua ngũkũ 200 nderwo atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩte ngũkũ ciakwa. Icio akua nĩcio ikũiganĩte nĩ 130. Au nĩ mwahĩtĩria mami. 130 we Kamau nĩ ikũiganĩte. Ate tũregĩkua nĩ ng'aragu gũkũ kwĩna ngũkũ. Wĩna ngũkũ haha Kamau kĩndũ kĩa nene gĩa kũnegenia Kamau. Rĩu ngũkũ nĩ kĩndũ gĩa gũtũma ũnegene na nĩ nyoni. Nĩ mabu wanyu ũrakwĩra. Na nĩ irio cia nda. Na nĩ irio cia nda. Anyway, the guy went back home and demolished all those structures. Yes. Yes. Demolished them. Yes. All the structures. Because there is one thing that mũndũ aguo nĩ kũ understand. He hinya mũno ũgĩtheremera kwanyu. He hinya mũno. Mũno. Atĩ ugage atĩ nĩ ũrĩithagĩria kwanyu, atĩ nĩ ũrĩithagĩria kwanyu anga wĩkaga atĩ and you are not there. Na nĩ atĩ thimũ. Atĩ nĩ thimũ. Ai. Mamu wanyu manyitana na your brother hau rĩ. Gũtirĩ ngoro matangĩka atĩa? Matangĩkũgera. Matangĩkũgera. Nĩ manyitaga ona no manyite nginya mbũri ĩrĩa ĩna ihu magacenjanĩrio na ĩrĩa ĩtarĩ. Yes. Na nĩ mamu wanyu ũrahũra mũthako ũcio. Na okorwo nĩ ta nyeki ciĩtagwo ahĩ wagũra. Yes. Magathiĩ makauga atĩ ona cia nginya mamu wanyu ona cio ciothe iherwo hau. Iherwo hau. Na nĩ ũreka mathabu. Ikũrĩra hau. Yes. Mamu wanyu rĩ ikũnia akagũra rĩa kĩrĩa rĩa irio cia ng'ombe. Ũmenye nĩ na karia no we ũrĩka ũrĩa mũkagĩra. We tuuge atĩ anga wĩ mũrĩmi anga njorua anga wa gwĩka anga. Na marathimũ. Ngũkũ rĩ. Ngũkũ nĩ ũka ona cia matumbĩ. Tuigĩte atĩ tũgũkau atĩ nĩ ũrĩthiaga atĩ weekend ũkanengerwo ture 2 cia matumbĩ. Ũthiaga ũkerwo ai gũkũ rĩ. Ngũkũ ici nĩ ta ciatigire kũrekia. Ona twarora rĩ ta rĩu he thikũ 3 mfululizo irabuatanĩirie ũguo itanareki. Gũtirĩ kĩndũ tuoete kũu. Ona kĩ. Kĩndũ tuoete. Cokete ũkirakirĩte na hau ũkoragia ũkaiguaga atĩ ta thiĩ kũrĩa kwa Kĩmani ũmũrie nĩkĩ ũmũthĩ matumbĩ matanambata. Ũkoria kũu. Ai nĩ mwanake ũratũmwo. Thiĩ kũrĩa kwa Kĩmani ũmũrie nĩkĩ ũmũthĩ matumbĩ matanambata. Andũ akoragwo nao. Athiaga atwaraga tirĩ 2 o mũthenya. Atwaraga tirĩ 2 o mũthenya. Cia ngũkũ ciaku. Wathiĩ wamũria mami nĩkĩ rĩu ũhoro wake. Rĩu we Kĩmani wena ndũĩ wĩ maũndũ. Wĩ maũndũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa mabiũ. Rĩu tũikare haha tu o tũikare haha tũgweterere ũkuĩre ciana ciaku ũmatwarĩre matumbĩ taũni. Kaĩ taũni gũtendagio matumbĩ kũu mũgũre. Ũkamũra hihi mami ona ti cia makũ ti makũ ti makwa ti makũrĩa. Nĩ tondũ nĩ ũndũ wa gũgĩcokia nginya mbia iria hũthĩrĩte na kũgũra irio rĩ. We nawe wĩ maũndũ maingĩ mũno. Ũgacokia mbeca rĩ na matumbĩ ma ture 2. Ũgacokia rĩ. Tukagũra tũkendagia hau ũguo tũkona cia gacukari. Cia gacukari. Nĩ wĩrĩgĩte kuigua ngĩgwĩtio nakĩ? Akira. Kauga icio. Wainũka ũrĩthĩnjagĩrwo ro 5 ũgoka nacio irĩ thĩnje igaikio fridge. Wacikia freezer-inĩ. Mweterire mũgacirĩa. Asafi basi, nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩ ngetwo Man Simon. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kata.